Thutha wa kwamba hema itũra rĩa Ikũmbĩ ũtukũ wa ira na kũgwa njũng'wa na ene kuo ũrĩa mũtũrĩre ũgarũrũkĩte nĩ ũndũ wa marĩhi ma igoto ma bonathi, nĩ tũrokete kuo ngũkũ ya mbere na gũcemania na arĩmi merekeire mĩgũnda-inĩ. Tũkamba kũng'etia atui a macani itũra-inĩ rĩa Inoi mwena wa Kahatia, gũkũ tũgatũngwo nĩ kĩbii, arĩmi mehumbĩte tũbuti na kobokobo na igara cia gũtuĩra macani. Na macani maya rĩ, nduĩte mĩaka ta 23 kana na ndirĩ ndona kĩndũ. Na no nduaga rĩu kĩrĩa ndona rĩ, nĩ ũrona kĩndũ gĩtarĩ kĩene. Na rĩu rĩ, rĩu ngwĩka atĩa? Na thĩna ũcio nĩ mũkĩru. Ndeto no ta ĩno kũrĩ aruna ao Ikũmbĩ, na kĩrĩa kĩratherũka tũnua-inĩ twao mahinda-inĩ maya nĩ marĩhi ma igoto na mũcayo mũnene wa mĩrimũ ya heho, gũtinda cienderio-inĩ cia macani metereire magũrĩrwo, bei ya igũrũ mũno ya bataraiza hamwe na mathĩna mangĩ. Ndawa mũhuko tũrenderio ciringi 1700, na rĩu warora ũkona kĩrĩa kĩroneka kũu ũkarigwo kana nĩ ndawa ũkũrĩha kana nĩ kĩ ũkũrĩha. Tũrĩ arakaru mũno ithuĩ arĩmi a Mũrarandia Gĩthambo Tea Factory. Nyumĩte itũra rĩa Nyahururu ngoka Mũrang'a, na ngĩũka Mũrang'a ndaigua igweta rĩa kahũa na ũrĩa kwĩ mbeca, ngaigua igweta rĩa macani ũrĩa kwĩ mbeca, rĩu ngĩona ona ndona mũthuri Mũrang'a ngĩigua ta ndaiganĩra. Gerard Ngũmba nĩ mũrĩmi ũthurĩtwo thĩinĩ wa thũgũrĩ wa wendia wa macani, akĩendekithia mamwe ma marĩa mangĩhonokia mũrĩmi. Ona statistics ingĩoywo thĩinĩ wa mabengi marĩa marigicĩirie gũkũ, arĩmi aitũ nĩ mekĩte kĩndũ tũngĩta economic suicide, tondũ rĩu ona currently arĩmi tothe maingĩrĩte bengi ĩtagwo ya Green Feather ĩrĩa ĩkoragwo ĩũnĩtwo nĩ KTDA. Kũu nĩkuo tũkombete mbeca nĩguo tũhote gwĩ sustain mũtũrĩre-inĩ. Ihoya itũ rĩ, nĩ tuongererwo tũbeca tũhote gwĩteithia na kanyũmba karĩa ndĩrakoma gatirĩ mũrĩngĩti kana kĩ, ndĩigagĩra kabuti ngakoma. Maunagwo merĩ na mũrũri na matũrĩte marĩ mũnyiginyigi wa mĩciĩ mĩingĩ itũra-inĩ rĩrĩ rĩa Ikũmbĩ mwena wa Kĩgumo, no rĩu matuĩkĩte maithori na kĩrĩro kuona arĩmi aingĩ nĩ matuĩkĩte a kũmamunya thutha wa kwaga marĩhi mega, makĩhoya thirikari kũingĩrĩra mũthũo ũtanarenga igiri. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie, tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui Mwangi wa Wokabi.